Maya mahithũkĩte hĩndĩ ya gĩikaro kĩa hamwe mwena wa Naivasha kĩrĩa kĩrehete hamwe anyiti itemi matiganĩte thĩinĩ wa rũhonge rwa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Gĩikaro gĩkĩ gĩkĩarĩra njĩra cia gũthomithia mũingĩ ũrĩa ũikaraga mĩtitũ-inĩ njĩra ya kũmenyerera mĩtĩ. Mĩtitũ itũ ĩrĩa tũkoretwo nayo mĩaka mĩingĩ yarĩ ho nĩ yatheririo na tũkoiga mĩtitũ itũ ĩnyihĩte nĩ ũndũ wa kwenda kuongerera area ĩrĩa tũrenda kũhũthĩra na kũrĩma. Mwaka-inĩ wa 2017, thirikari nĩ yambĩkire mũbango wa kũhanda mĩtĩ mirioni 10 gũgĩkinyagia mwaka-inĩ wa 2022, mũigana ũyũ ũgĩtanywo kũrũgamĩra gĩcunjĩ gĩa 10%. Ĩndĩ ona kũrĩ o ũguo mũbango ũyũ nĩ ũragũmĩrwo nĩ moritũ ma mũingĩ gũtema mĩtĩ nĩguo mĩgũnda ĩhũthĩke harĩ ũrĩmi gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Program ciĩtagwo agroforestry, tukagereria ũhoro wa program ciĩtagwo farm forestry, na tũgacoka na honge nyingĩ cia bũrũri tũka propose mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩhũthĩka, mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩkũranĩrio hamwe na irio, na mĩtĩ ĩrĩa ĩtangĩthũkania na irio iria tũngĩenda gũthiĩ na mbere gũkũria mĩgũnda-inĩ itũ. Population itũ kana mũingĩ wa Kenya no ũrathiĩ ũkĩongererekaga. Kahinda kanini kararĩ ho tũrarĩ mirioni itarĩ nyingĩ, rĩu twĩ mirioni mĩrongo mũgwanja, 47, na rĩu no nginyagia andũ acio othe mahũnio. Koguo mangĩaga kuonio njĩra ingĩ cia gwĩteithia hatarĩ gũthũkangia gĩthaka, no tũgũthiĩ na mbere kuona gĩthaka gĩgĩthũkangio, na tũgũthiĩ na mbere na gũthũkia mũtũrĩre witũ wa rĩu na mũtũrĩre wa njiarwa iria cigũka thutha-inĩ. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa UNDP oro ũndũ ũmwe na ministry ya marĩa matũrigicĩirie gũkũ bũrũri-inĩ, mĩtĩ ya mũigana wa ĩka 12,000 nĩ ĩkoretwo ĩgĩtemwo na gũcinwo makara na kũhũthĩrwo gũthondeka mbaũ. Tũkĩte gũkũ twĩ thirikari, twĩ NGOs, tũrĩ andũ kĩũmbe kana private sector, honge ingĩ cia mabũrũri ta UNDP, nĩgetha tũhote gũteithania ũrĩa tũngĩhota kũiguithania ũrĩa tũgũthondeka mĩtitũ itũ na ũrĩa tũkũmĩongerera. Gĩcunjĩ gitũ kĩa mĩtitũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ twĩna ĩka makĩria ma mirioni 59 ma ĩka cia bũrũri ũyũ, no harĩ ĩka icio gĩcunjĩ kĩa 6% nokĩo kĩ thĩinĩ kĩnyitĩte maũndũ ma mĩtitũ. Koguo nĩ gĩcunjĩ kĩnini mũno na no nginya tũtigĩrĩre nĩ twakĩongerera gĩcunjĩ kĩu nĩgetha tũhote kũgĩa na maĩ thĩinĩ wa njũĩ citũ, tũhote kũrĩma. Gĩkundi gĩa Pan African Climate Change Alliance nĩ kĩũrĩtie NEMA kwaga kũhĩtũkagia tabarĩra iria cirakwo ithaka-inĩ ta waki wa ndemu cia maĩ kuona nĩ iracangĩra ũtemi wa mĩtĩ. Wĩra wa thirikari ĩika, thirikari ndĩngĩhota, no nginya maũndũ maya mothe andũ manyitanĩre. CFAs icio ndarĩkia kũgweta onacio nĩ ikoretwo cigĩteithia mũno makĩria gũtigĩrĩra atĩ community nao nĩ maranyita itemi rĩao harĩ gũkũria mĩtĩ na gũtigĩrĩra maũndũ macio nĩ matuĩka ma kwagĩrĩra. Rĩu koguo nĩ tũthiĩte na mbere o wega, no na ningĩ ũrĩa mũthũngũ augaga we are only scratching the surface, kana nĩ kũhurahuria tũrahurahuria tu, wĩra ũrĩa mũingĩ nĩ ũrĩa wĩ mbere, na no nginya o mũndũ wothe anyite itemi rĩake tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe. Imwe cia ndũrĩrĩ iria cikaraga mĩtitũ-inĩ ta Sengwer ciugĩte nĩ ikoretwo ikĩhũrwo njeki nĩ honge cia kuma nja wa bũrũri nĩguo kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie kuona nĩkuo monaga ũboco wao wa o mũthenya. Sisi ni jamii ambayo kihistoria tumekuwa tukifanya kule hunting and gathering, kuwinda wanyama na kula matunda ya misituni. Lakini kwa sasa tumebadilika kiasi kwa kuwa mambo tofauti yaliwekwa katika maisha yetu, kama ukulima, pia kuchunga wanyama. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.